Oh yes, ori ra ira vrari chimo de ma coffee mega. Mwada ni arogo so. Bwana Yesu asifiwe. Nene ni jita gomada wa mao. Mao kukura kwa kuri guito kishagi. Mao Narok. Kishigo kia buke kia joro county ya Nakuru. Jikara kakoko Nairobi. Na o mothe. Nene emoru tero wa iwo kona. Bwana Yesu asifiwe. Nego shokia gatho monoshia mwanya. Netodo waga igo kuhero udha. Katakate kanye boiri ya nyigi njene teta mirogo ya tatuna kendo ni haliru boru waga neroza. Ate neroza nga iya heaga modoru wago ikama odumothe. Ona maria wana kata owe mono. Hata neroza waga igoturi odu owe. Ole ya owe. No ole ya gai ya tekirete wike. Bwana Yesu asifiwe. Na waigu atora igu odoka uga amenishia nasitu. Igo gona ni muoyo walio. Na nininyine teru boru waga tiga wetua mugeni. Mwana wito doge tuwe mugeni. Niwe goa pura ikiri ora igu adhini ewa. Ako nora igwa kuga amen. Itika kwe tige roshio. Gya tegu kuga amen ya joe yatea. Yuga wane alia moema. Wana Yesu asifiwe. Na niene dreda kwe tekia. Gotile modo igelire na mona agolia. Ate kumenya madha wa mau. Na nwebole testiro rauga. Alia moe niye deo. Na makamenya fafa wito. Na makamenya ateonia ito. Adwa shio. Hatale gajane manye dete. Mwadhani ya rogo shio. Guga gane halero weboru gaga nerudha. Neko acknowledge. Nerudha gai ya hea naga. Neguwa baguteanga iwa iguro muno netodo wanyu. Ushio muheye rutha. Rwago kamuthenya wa umothe. Nigetha mushokie gatho. Na to celebrate hamwe na inywe. Joke joke rie ngai gatho. Uria waheire rutha. Na kihe kiheo. Na kijitikiria. Kuinaga nyimbo. Agicoka kihe inywe. Muthikagiririo ria nyinaga. Tuhurire ngai ucio makofi mega. Ritwa ria ngai rirogocwo. Umenyaga we mutume. Riria hagia na andu. Mekwamukira kiu urauga utumitwo nakio. Bwana Yesu asifiwe. Umenyaga we mutume riria hagia nando akwamukira kiu utumitwo nakio. Ndungiuga we mutume gutari na mundu wa kuigua na kwamukira kiu utumitwo nakio. Ritwa ria ngai rirogocwo. Nie ni njaragia muno. Nie no njarie ndiganirwo maundu maria tukire gwika. Na ndikwenda kwaria maundu maingi. Gitumi na kene kiigongo na riri njaragia muno tondu ni njuri ria ngai angika. Na mundu uria we na mwathani thini wake ni ari wira. Na wira ti undu mukuhi. Wira ni undu muraihu muno. No turemwo ni kugana rugano ruraihu. No ndi na karugano no wonetage kanini. Ka miaka 10 kuma riria mwathani andumire thiini wa ministry ino. Mwathani arogocwo. Ni ndokite no hinyaru muingi muno muhoere ndikae kurira. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndokite ministry ino na uhinyaru muingi muno. No ni ndokite ndi mutongu muno ngoro-ini thiini. Tondu Ngai we ni atongagia ngoro cia andu ake. Bwana Yesu asifiwe. Ndokite ndi muhaterereku muno. Undu itangionire nguo cia kwihumba cingituma andu majitikire. Bwana Yesu asifiwe. Ngiuka ndi muhinyirireku muno itari na uthaka wa gwitikirwo ni andu. Ngiuma na kou uguo mahuti-ini na kou gwitu mau Naroko. Na ni ndirenda andu mamenye ni nyinaga. No ndiri na Godfather. Ndiri na mundu wa kuga rekereriai muiritu uyu ahitukire haha ni ainaga wega. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngiuka na unini munene muno. No ndari na Ngai munene muno. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Horira igai makofi nigetha ndikaigwe kiundu. Bwana Yesu asifiwe. No ni ngutiya Ngai wa iguru muno. Na nyumiririe mundu wothe wi thiini wa horo ino muthenya wa umuthi. Ngwire undu ucio wikaga. Bibilia iria tuthomaga yugaga kiambiriria giaku no kinyihe muno. No marigiririo maku ni ugatherema muno. Ritwa ria Ngai rirogocwo. My beginning was very humble. Kiambiriria giakwa kiari kinini muno. Ndikuga ndi marigiririo-ini tondu Ngai uria ndungatagira njiraga ou matha ni hindi ndirambiriria nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na mutugo wake ni kuruta mundu from one glory to another. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uhinyaru ni ucio na kuu 2014 kiria itekaga ndiakuaga ngoro na andu ni monaga ngitua muno na ni maonanie nderora ngona ni ndiretua muno. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ni ndaragia ciugo ciarorwo na maitho itingioneka ni mundu. Mwathani akumio muno. Na nigetha mwitikie ni ndetuaga onanie. Miaka iyo yari ho. Ni ndokite na Ngai na rwimbo. Rugaga ati ni uria wokite. Ni ni uria wahoyaga mwana. Mwana ni woyo ati nayo ndegwa ni weno ndarutira Ngai. He verse ya ugaga u. Bwana Yesu asifiwe. Ni muso ndingigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hoyiru. Bwana Yesu asifiwe. Hare basi ya ugago ate mutigo shoka kunyururia mukiaria naguo mwite ureke iyo mume tunua kuona thate ciarite ciana mugwanja
na arĩa marĩ nacio makorwo nĩ hinya. Bwana Yesu acithiwe. Heba ciugaga atĩrĩrĩ, ĩtithero rĩu mĩhango nĩ ĩthirĩte, arĩa ahotu nĩ tondũ nĩ ahũnie nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ndainaga ũguo, ndarĩ mũhũtu ngahota nginya nda. Ĩmũtirwo na mũndũ ũcio nĩ aretua. Bwana Yesu acithiwe. No nĩ ngwenda kuga Ngai ambaga gwĩkĩra maũndũ mũndũ thĩinĩ ya kĩroho, atanamwĩkĩra na gũkũ nja. Hena mũndũ ndĩrarĩria. Bwana Yesu acithiwe. Ũtanakua ngoro, ũtanaigua ũkĩkũgũra ciugo cia ĩtuaga, ũguo wĩkaga ĩkana kĩo mũno, na ndũkagĩe matũ ma kũigua. The Bible says Jesu okire arĩa maiguaga matige kũigua, na arĩa monaga matige kuona. Ti maitho maya, nĩ maitho marĩa monaga rĩrĩa ũngĩhũthio mũno, nĩ matũ marĩa maiguaga rĩrĩa ũngĩhũthio mũno. Mwathani okire matũ mau mage gũkorwo harĩ we. Bwana Yesu acithiwe. Njarĩtie ciugo icio, nderaga andũ a gwitũ maonarok na amwe me thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndameraga niĩ rwĩmbo rũrũ, Ngai nĩ akareka ngaroina. Makanjũria ũrũcokere rĩngĩ, ngona matiranyita. Ndameraga Ngai nĩ agatũma ciugo ici ikorwo muoyo. Njugage ũguo atĩ ti itherũ mĩhango yothe nĩ ĩthirĩte arĩa ahũtu tondũ wa kũhũnio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ thabarĩ ndaihu ĩtangĩiganĩra rũgano-inĩ rũrũ, no ndĩrenda wĩinũke ũkiugaga nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo Oliva na agetwo Omega. Nĩ kuga nĩwe wambagia na nowe wika ngĩrĩkia. Na rũmba rũrĩa ngũrekereria thutha ũyũ, thutha wa haha tũrĩ, rũrauga ona gĩtagatĩ-inĩ nĩ gwake. Nĩ wega Mwathani nĩ ũmenyereri waku. Bwana Yesu acithiwe. Niĩ korwo nĩ niĩ njikarĩte thĩ, hagĩa mũndũ ũrauga ũguo ndĩraigua, nĩ ingĩrahũrĩra Ngai makofi tondũ nĩ ingĩraigua nĩ ndĩranyita. Bwana Yesu acithiwe. Njokire kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ wa kũrĩa ndutĩte. Na toguo twerwo in the book of Psalms, yugaga andũ arĩa mandĩĩte nĩ Ngai yugaga nĩo manjokagĩria ngatho. Bwana Yesu acithiwe. Na ndĩreraga andũ, no hote gũthiĩ handũ ndĩhingĩre, njarie na Ngai wakwa ũrĩa njaragia nake, ndĩmwĩre nĩ wega. But I can't celebrate alone. Ndingĩhota kũgũ haha nyambĩrĩrie kũina atĩ njuge nĩ ndĩrakena ndĩ wika. Na nĩ tondũ wa kũnjĩtĩka ndamwĩta. Ngai ũyũ ndungatagĩra, aromũrathima mũno. Amen. Ngai ũyũ ndungatagĩra, aromũrathima mũno. Amen. Andũ arĩa